ceceni ya Inooro TV. Geithika mwiroreri witu itikira tukamukira na gitio muno makiria na tugikomukira umuthe tukwenda kurora horo wigie magego. Yes, Dr. Irungu Njigua akijira ati mundu angega magego ni akuraga na ihenya kana hitarege ginya ruthia rwake rukahana terwa horokera na niguciria hitarege we nduri watigego na rimwe na gikorwo hitarege wana teni ndi nario rimwe haho guo ndete watire hitarege na gitumi kiriku no na gikorwo ti macio tukorwo tukirora horo wigie magego hindi ria maramera na uria hitarege macokaga kumera magamera uria gutagiriire na hwaini twina Daktari Irungu kuma kure mwena wa Shine Dental Clinic. Daktari kwero atia? Kwega muno wa boy. Na ngarehe ngethi nyingi muno kuma kure gwito Shine Dental Clinic mwena wa Jogoo Road. Nyumba ya Jogoo Road Plaza. Nitwiraga andu mundu othe ina thina wa magego. Ndagetigire na ndakamake. Nioke atukore ntugusolve. Niguo. Ni mahoyaga namba yaku muno ni magukoraga? Ni matukoraga muno na tugakena muno tondu ingiona ni mokaga maugite marerirwo thina wa nduramenyeka no tugakimera gutire thina wa kanwa uri wariga uguo ndagitari magego makorwo na umere na wigiririku na mohige na aria maremwo nitucokagira muno magatuma arwaru acio kwi level kwi ndagitari ucio ngi na koguo ithuĩ tukenaga na tukerahira ati woka gwitu no nginya turimenya thina waku ni uriku na ni kaundu kega muno tondu na aroreri Inooro TV ni maugaga turokire tondu nturaiguire ndagitari auga ni ekumenya thina witu na ithuĩ moka tukamenya thina wao na tukamathondeka na tukau simplify amona maretwo murimu wao ni munene muno tugakora kauma kaundu kanini ka ndagika 5 na ni wega andu maigua uguo nigetha andu magakigia kumiriria na gwitikia ati there is hope ahead tondu ingine marate hope muno. Gatho na ithuĩ mwiroreri tukwambĩrĩria kurora topic iyo itu ya muthenya umuthi ndakwira horo wingi kurora magego hindi ria marakura kana hindi ria maramera. Dr. Irungu tukwambĩrĩria hau haya mwana wako agikinya mĩeri 6 anjie gukura magego wega mwana wako agikinya mĩeri 4 anjie kumera magego no wega ndugecirie mwana ena thina mwana waku agikinya mwaka umwe atera aramera magego no wega uciari ndakamake no mwana akiria mwaka umwe na mieri igana ona na magego matire maramera no wega ukamurehe thibitari tugakirora kana hari kaundu kangi koga githie na mbere no tha icio turari uhoro wa magego mothe kanua gothe na manjia kumera tuga kaingi magego makana manjigia na mamitheko mathi kana maiguru no ne hinya mwana anjie kumera makamburu no na mangikimera ri tikuga ni moru no haria kana gaku gakire very special no turio hau ni ukora kana gaku ni karaimba kini rimwe kana ukore hena kanyamu kaibite kena tumae na kaugetagwo ka gingival cyst. Gingival cyst ni kana kanini karukenge kena mieri 7 6 igego rimwe ni ria mera ukore mwena uyu ungi hena handu hena kanyamu kaibite gwicio na he mbica igi ikara hau ya display etagwo eruption cyst niki tondu ko ihutanitie na igego ria kana riria riramera kumera kwa igego gwitagwo eruption andu aingi mamiwe na irima ici citagwo volcanic eruption tondu ni kindu kiuma na thi gigakunuka koguo magego namo makuraga uguo magego makunukaga kuma kuria thi kinine takana kauturona hau takana kauturona ni ukona magego mamwe ni mamiru wega meru no toka mwena uyu ngire ugakora he handu ona harathi hakaira hakagia kanyamu tari tumae eruption cyst gatire thina ona ntwiraga ciara ingi matigage na kana kau geguthie gaturike na karute tumae tu twiho na igego rimere no kanenehire muno na ndire ndona koguo ni kaundu ria kangigibatara surgery hihi turio hau tuge ati ciana ikimera magego itirwaraga nyendaga ciari makaigua uguo na ciari aria mekuo kwa njaya nini ya Gen Z mena thina munene muno ni marenda gutengeria maundu muno na magatuma mwana wao athondekwo kindu atauma tugikurite tuwe ati mwana mbere kuma magego ni kurwara niguo araharwo niguo areka atia na ti magego matumaga ni ndida tugicokera haha thina ucio wothe urehagwo ni mwana ucio gukorwo ni aracenjia immunity ukore thutha wa mieri 6 riu he
kandu akoraga atari na immunity ona imwe ya muciari na yathira na yake ni hindi iroka o hindi yo ri ni tuga kana kau ni hindi karanjia kuria indo karakuruma gakoya indo ciothe gakoya tauro gakoya iratu tari gagaikia kanua ko kana kau no karirwo aranda no ti magego matuma koguo andu matigage ku blame magego ni njuga magego matige kuigirirwo cira utari wamo tona tutige gutwarwo kundu na kuu thutha ni njokagira muno tutige guthie gutemangwo kini ati arerwo thina wa mwana ukuhiuha urarehwo ni magego meguku thiini matinio mwana ucio njugaga angiko ithui twi professional surgeons tutigukwira twike uguo ri no ucio ngi wagikwira na hau nja koguo andu mathie nao makiyuragia ciuria ta icio watumwo na hau estate na hau thutha niki angikorwo wathie thibitari nene ndagitari akwirie mwana ndai na thina kana kau kiria kendaga ni guthondekwo ni ndagitari wa ciana kaingi gakona kindu gitagwo GIT problems. GIT ni njira ino ya nda kana gastrointestinal na ni tondu wa kumeria giko koguo kana kau kangithondekwo nda wega na tungi ni gukora ni karagia nginya kindu gigwitwo ngai tonsils tondu immunity ni yathie thi kana gakagia urugari muingi kana gakaharwo mathina mau mothe kana gathondekwo thibitari gutire handu igego rikuhutia twana tutige guthie gutinangio kini tondu tutire na uru na tutiuma na wiki na nikio nditutetagira tondu kana kau kangiurio ona korwo kauge haya baigo mutiga kundu mutigane nani ti magego mena thina tondu ni koraga nginya ceri mathi extend ya gatamba ya tuhuthagira na tutawa twiho ati ni twaguthugua kini kugeria guthugua kini exactly guthugua kini na kana kau gatiuma na uru ndio no gakini kina thina kana ikia indo kanua ya hindi okena wiki icio kana mieri iyo ri itagwo oral phase oral phase ya development na oral phase iyo no ituma kana ko indo ciothe nginya tari kuria ciuma thi ko nginya guoko kwa mundu mugeni woka gaikia kanua riu ungikora kana kau ni gacemania na tuindo tu tuothe twina gikori ni ugukora ati ni karia giko kingi muno na kagia thina ucio koguo thina ndukorwo wi magego na magego matiri hindi mari matuma mwana hiuhe matiri matuma mwana harwo ni nyenda utinda ngicokera uguo tondu andu angi matindo makiuga ni magego maratuma ukaga gutwara mwana waku thibitari o ugaga ni magego weterire mamere indo icio ciuthagirwo guthugua kini na ki ndigwiciria ni ire bata na itire handu ciukagira mwana waku hi no umuheire tunyamu twa guthaka tondu twauga atia kana kau kendaga guthaka na indo ciothe gagikagia kanua koguo ngikagurira nyamu cietagwo teethers kana ukagurira tu toys twako no mekage cio tu toys tu ni tutheru na toys icio ikoci nene itigakorwo ni kanyamu mwana angiikia kanua ningi gathie kamutange kana kamuchoka koguo aciari no wega makamenya tondu kana kau kiria giothe gekwaga wikia kanua rora nginya size ya indo iria cia hau cia guthaka make sure ni indo nene irio na gaikia kanua itiraingira kindu kangimeria ti kindu kangikiria rurimi-ini no nga kindu gegukinya hahe kini kahihinye o uguo na no oral phase ti kuga mwana ucio ni arethwa ni nyenda kwira aciari tondu ndengi mauga mwana ni arethwa no mwithwa ndukoragwo wi murimu na kana kau gatiko gagithwa gakoragwo gakirumaruma kindu kiu tu o gagithaka nakio ni undu wa development koguo ungirora mwana waku wega mwana waku egukura wega na ndakage urugari ucio na ndakage kuharo kuu koguo we nduka blame magego aciari matige ku blame magego kana kau gakiria hau ni gekumera magego mako mothe na ni hinya muno one kana gatamerete magego mothe mairia matwana makome 20 kana 20 maiguru 10 na mathe 10 na mathia mamerete kahora kumare magego ma mbere na to nginya magego mamere hamwe meri rimwe ni mameraga rimwe na riu ringi rigetererwo mweri ungi rikamera tugathie tugithiaga thutha wa mieri 3 akamera magego mangi mieri ingi 3 mwana waku akamera akini na miaka 2 na nuthu agithie miaka 3 mwana waku agikona magego mothe nginya makaburu na hau niho thina ningi wa diet ukagira tondu andu aingi ni marahetwo na to cukari muingi muno makagura o nduka-ini o mwathie no nginya winoke na kanyamu kena cukari kanyamu ka mwana waku akini na miaka 2 ni ugukora riu ena miaka 4 mwana waku ni ajia kwenjeka magego mwana waku ni ajia guturwo ni magego ucoke ukore hihi ndui ningi wajie kuga mwana ucio no athire ningi akurwo magego koguo ni wega mwana ucio akatwaragwo thibitari kwi ndagitari professional na ndagitari professional matikuraga ciana magego to ni ndirangitetera ciana ngauga mwana uyu munini wa mukura magego na ni arahetwo magego ma kuria ni Ngai na riu no amaruta tondu magego maria mahutagio muno ni makaburu na ugakora tondu wa kana kau gukaria cukari na thwitire kana kau magego ma mbere maria manjagia guthuka ni mana kuria thutha magego mau magego maihurio through all means possible tungeria riu na hinya ni tukuga njira yothe ngiteithia kana kau magego mau matikarutwo
na ũrĩa watwarĩrwo kana kau na ndoĩ njĩra ĩngĩ rĩu nĩ ndĩrenda ona niĩ thikũ ici gũthiĩ ngĩmohĩgagia angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩka na kana kau gatume tu kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũngĩhota gwathondeka tiga gũgakũra magego tondũ we ndũĩ kana we ndwonirio rĩu ugage we werirwo mwana no gũkũrwo aca ĩtĩkĩra mwana ũcio atwarwo kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ professional na mwana ũcio nĩ wagagoka kũgeithie na magego mothe na ndũgetigĩre twĩraga andũ matigetigĩre gwĩka rifaro tondũ wa rifa nĩ hĩndĩ ona ũtuĩkaga mũrata wa andũ acio gũkĩra wahĩtĩrie mwana ũcio tondũ mũciĩ ũcio rĩrĩa akamenya nĩ akarakara na nĩ akoria wekire ũguo nĩkĩ magego mau matwana turauga matiga kũrutwo tondũ rĩrĩ kana kau rĩrĩa gakũra magego mau marutĩtwo ũkoraga kana kau kĩni gĩako nĩ gĩaraiha mũno na nĩ kanjia rĩu kũrũmithanagia kĩni na kĩni rĩu ũgakorwo na magego marĩa monge mothe tũkenda mamere matikona gwa kũmera tondũ rĩu harĩa mangĩatigĩirwo mwanya kĩni nĩ gĩaikũrũkire tarĩ kũraiha gĩgĩũka gĩkĩnyitana na igego rĩmera nĩ ũndũ wa magego ma mwana ma igũrũ na mathe marũmana matigagia mwanya mũnene mũno mwanya ona ũngĩikia kĩara na mwanya ũcio nĩguo wĩtĩkĩragia magego maume na igũrũ na mangĩ maume na thĩ moke macemanie na nĩ bundithagia andũ ũhoro wa ciana gũkũrũka magego kaingĩ ciana magego matikũrũkaga mũthenya ũmwe mothe na matikũrũkaga hĩndĩ ĩmwe mothe mokaga na kĩndũ gĩtagwo systematic way atĩ mwana waku nĩ etĩkĩrĩtio nĩ nature o ũrĩa arakũrũka magego merĩ nĩ atigĩrwo magego mangĩ 15 matarakũrũka nĩgetha mau matigwo maikare o makĩrũmanaga na hĩndĩ ĩyo mararũmana nĩ maratigia mwanya ũcio wĩ gatagatĩ ka magego na rĩrĩa rĩu aciari mathiĩ marutithia mwana magego mothe ma thutha ũkoraga kana kau no karĩire na magego maya ma mbere na gũtirĩ wĩra mũritũ ta kũgeria gũtanuka na magego maya ma mbere matihotaga wĩra wamo ti ũcio wĩra wamo nĩ kũrũma kĩndũ kana gũtinia no woka nĩ gũtanuka nĩkĩ magego marĩkũ makamburu koguo mũndũ angiuma makamburu kũrĩa nĩ mariganwo nakuo ona warĩa andũ aingĩ nĩ gũkora nĩ ũkũmeria irio kana mwana waku akameria irio no ndanacidigest ndanacitanuka koguo ona ciathiĩ nda itikũmũteithia tondũ ndekũgĩa kĩndũ gĩtagwo absorption no kore mwana waku nĩ akwanjia kũhinyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ ũrigagwo nĩkĩ kumbe no magego marĩa wamũrutithirie mothe marĩa ahotaga kũrĩa namo na hĩndĩ ĩyo nĩguo mwana ũcio arendwo arĩe indo ciothe na cianjia gũthĩĩrwo kanua nĩguo cithiaga nda cia absorbĩtwo ikaingĩra mwĩrĩ igateithia mwana ũcio koguo aciari matige gũkũrithia twana tũu tũnini magego mwana wothe thĩ wa mĩaka 8 na 10 atige gũtwarwo handũ akũrwo makamburu na andũ aciari nao matige kũhĩka magego atĩ tondũ nĩ rĩatura na nĩ rĩkauma atĩ rĩu arauga njĩra hũthũ nĩ kũrĩruta kana nĩ ũrona mwana nĩ akĩrĩrie mĩaka kana ona ingĩ makoragwo nĩ mwana nĩ mũnini no mareuga tondũ nĩ rĩkamera-rĩ kotangĩruta na hau nĩho twenda gũthomithia aciari magego nĩmo merutaga na hĩndĩ yamo na mokaga at a specific time koguo ti kuga tondũ nĩ makamera rĩu ũmũrute ũmũthĩ ũkũmũruta na ũguo twauga kĩni gĩake gĩũke kĩnyitane kana space ĩyo ethire ũkore mwana ũcio igego rĩu wetagĩra rĩũke rĩtikamera rĩgũtũra rĩhithĩtwo kũu hĩndĩ ĩrĩa tũciarithagĩria makagĩa home rĩu home nĩ tũkwaria ũhoro wayo tondũ ĩyo nayo nĩ kĩndũ gĩtagwo genetics nĩ ũndũ ũngĩ tofauti nĩ tũkũũkinyĩra rĩu tuma harĩ arĩa natural wareka mwana waku magego make makinye mĩaka yamo merute naturally hĩndĩ yarĩo na igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo nĩ nyendaga gũcokera ũguo igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo tondũ aciari nao matirakoma mwana uga igego nĩ rainaina ũmũthĩ mararara magĩetha thibitarĩ na ngera aciari ĩyo ti emergency igego kũinaina ona nĩguo twendaga niĩ ona mũngorana kana ngakwĩra rĩu cokai mũciĩ o ũguo rĩkũinainaga-rĩ mũthiĩ mũrĩeterere aciari angĩ makauga rĩthiaga rĩainaina rĩgacoka rĩkanyita biũ rĩgatiga kũinaina ngamera no wega tondũ ĩyo no process ya igego rĩrĩ kuma angĩkorwo mwana ũcio ndarĩ aramera igego rĩngĩ hau thĩinĩ kana raini ĩngĩ tofauti rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiagwo kũmũhutia na kaingĩ magego mau nĩ magego mamere matindĩkanaga igego rĩrĩa rĩroka kũmera nĩrĩo rĩkorwo rĩgĩikia rĩrĩ rĩa iria na hau nĩho hatũma igego rĩa iria rĩanjia kũinaina na rĩakinya handũ rĩkainaina biũ koguo aciari meterere magego mainaine na kũinaina kwa igego gũtirĩ ruo koguo mũciari ndagakorwo na kĩeha mwana nĩ arainaina igego hatirĩ ruo mwana ũcio no ararĩa
na ria muico igego riu riumaga na mwana cukuru agithaka egũkũrehera kwĩre igego riumire na aciari matige gũforce kana kũhinyĩrĩria ciana ciao kũrĩgucia kĩa hinya na hĩndĩ igego riu rĩna mĩeri ĩngĩ 6 ya kũinaina na nĩ wekega tondũ harĩ aciari nginya mekĩraga karurigi karurigi nigetha mahote kũgucia cia cio nĩ atene thaa ici rĩu nĩ gũteng'era thibitarĩ thaa ici thĩna wao nĩ kũmaka nake kũrĩa mathiĩ hihi magagĩkora mũndũ arenda mbeca arenda mbeca mwana ũcio akũrwo igego na mĩaka 4 na rĩkũinainaga mĩaka ĩngĩ 3 egũikara mĩaka 3 na kĩng'uru na mwana ũcio egũtũra thekagĩrwo nĩ ciana ici ingĩ tondũ nĩ ũragio we magego maku no nĩ mũndũ ũrĩa wahĩtirie nĩ kũmuta atĩ tondũ nĩ rĩinaina igego tu rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio kũrutwo nĩ rĩrĩa rĩanjia kũmera rĩngĩ okorwo nĩ rĩo andũ metaga hũme ukore mwana waku nĩ agĩa magego raini igĩrĩ raini ĩno ĩtanakũrũka na raini ĩngĩ ya rĩrĩ rĩramera hĩndĩ ĩyo noguo ndagĩtarĩ professional agĩrwo arute igego rĩrĩ rĩkwagĩrwo kũrutwo na nĩ twendaga gũthomithia andũ mũno tondũ wahota gũkora ningĩ mũndũ ũngĩ ũkũrĩa wamũkora agũkũrĩre igego rĩrĩ rĩkũmeraga akwĩre rĩrĩa rĩega nĩ rĩrĩ rĩkwagĩrwo gũkũrũka na mwana waku nĩ egũtigwo na thĩna mũnene mũno tondũ thutha ũcio ndakanagĩa igego rĩngĩ permanent na igego rĩu rĩa mwana no rĩkauma koguo twĩmenyere ningĩ mũno ona wathiĩ gũ seek advice onawe ũkamenyaga nĩ igego rĩrĩkũ rĩa mera kana rĩkũmeraga na nĩ rĩrĩkũ rĩrainainaga kana rĩrarekanwa nĩgetha mũndũ gakũhĩngĩcia kũrutĩre mwana waku igego rĩrĩa rĩa mera thaa icio rĩrĩerũ tondũ rĩu rũtigacoka rĩngĩ kũmera no ũcio nĩ thĩna tuonete na tũtangĩra andũ mamenye rĩu andũ marĩkiuga niĩ ndiakĩũĩ nĩ ũrĩa ndagĩtarĩ ũcio augire na mũndũ wothe ũhĩtagia ũguo nĩ njuga andũ magĩtige kuga nĩ ndagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ ndakoragwo na room ya kũhĩtia gũtirĩ ndagĩtarĩ wĩhetwo avenue ya kũhĩtia ona ndetĩkĩtio kũhĩtia tondũ mwĩrĩ wa mũndũ naguo ti wa kũhĩtahĩtĩria ti wa trial and error ti wa kũgerageria nĩkĩo mwĩragwo do no harm do no harm koguo make sure okorwo ndũĩ tiga tũmĩra angĩ no ndũkagerie kuga ũcoke ugage ndikũĩ igego rĩu ti rĩa iria tondũ ũcio nĩ ũru mũno mwana ũcio nĩwe egũtrustĩte na nĩkĩo ndenda gũtinda ngĩcokera ũrĩa ũĩ ũrĩa areka nĩ egwĩka wega na ũrĩa ũtoĩ atumane ciana icio ithiĩ level wega tiga kũrega na mũrwaru ũcio hau haku atĩ tondũ ndĩrenda thiĩ handũ hangĩ erwo nĩ amenyeka thĩna wake gũtirĩ kĩmenyi wa mothe mũndũ ũcio na nĩ hĩndĩ egũgũtĩa tondũ nĩ kuga ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ wandeithirie nĩ andũmire kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa nake wamenye no waikara na mũrwaru hau onake no arĩkinya handũ etware kũngĩ rĩrĩa kohĩga tondũ nĩ akamenya ũrĩa andũ iria harĩa na ndandeithagia rĩu nĩ ndĩramenyire tũgũthiĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ wona tuoka na tũgĩũka reke nyambe ngũririkanie handle citu cia ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram ũrĩa ndagĩtarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo X thĩinĩ wa former Twitter kana nginya harĩ ũguo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok twĩkwo guothe nĩ ũgũtũbuata no kore nginya page ya Inooro TV guothe no hote gũkorwo gĩtwarĩria nginya email address itũ nĩtũkũheaga haha ũguo kĩenda hĩndĩ rorona namba ya ĩgĩthiĩ na mbere na kũhĩtũka ũndũ ũmwe na namba ya SMS nĩho tũhotaga kwaranĩria haha ũguo tũkũheaga namba nĩgetha watwarĩria ũgatwĩra nĩkĩ wathoma makĩria ma ũguo nĩkĩ hihi tarĩngĩ ũngĩenda gũtũria ona kana hihi kana ta kaũndũ kangĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtwarĩria nako na mũno mũthĩ tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ magego na tũrathoma magego na Dr. Irongo na mũno magego gũkũra ũrĩa gũtagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa marambĩrĩria kũmera gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndũgathiĩ haraya. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10 na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Muthenya wa gatano tarĩki 4 na mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya.
Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Fay Toilet Roll white 10 pack at 349 shillings. Fay Toilet Roll pink 10 pack at 349 shillings. Bond 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Matu town Mwaragianere Twavika Nare Tuna Mogoda Mwero Oreto Green Gardens Tota Kaidano tu Kuma Matu town Na wale hakas Negri Magana Mary Ma 80 wale hana installment Negri Magana Matatu Ma 30 Uraigira deposit ya Grimiro Kwetano Para ukareha na mwaka wira wito munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithuĩ tugakunengera title mugondo we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ithuĩ no tũmahũrĩre rũciũ. Weekend ĩranjia rũciũ. Ithuĩ twahoya rũni mande. Nĩ rũikara ihinda iraihu mũno rũngĩkauma. Na nĩ tũrabatara mbeca ici na ihenya. Rĩu niĩ nyika. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Kamenya ino ti nugu ni muthuri uyu watho wakwa no ukuhitu maundu macio mangi mothe ri nihotaga gwika kuma o riria agire na wathe ndahotaga gukira haha nduri hindi ungitinde ugiteithio muthenya mundu ena kaundu agika ni agerie gwika ni atige kuhoya angiri makona tondu wina wathe ri angathika manene ndurakimwona agithie wira ungigekora na mwana wina wathe gwaku munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro nindariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu ni ona nie mwenye ingikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe tikwiremwo njitagwo Simon Kibe. Twashokereria gicunje gia keri twina Dr. Peter Irungu kuma Shine Dental Clinic hari gumwena wa Jogoo Road. Tugicokereria turarora uhoro wigi magego kumira na muno makiria hindi ria maramera ri kumira uria gutagirire niguo Dr. Irungu anjira tiguo na turathi turorete ginya magego ma mwana nguririkani haria tu maikorwo ni hindu anyitana na ithwe twerwo ati mwana tu ufatie kumaka ni mwana agikorwo ni akirie mwaka umwe atamerete magego hau niho mundu afatie kumaka no mwati mwana no ambiririe kumira magego kuma na mieri 8 ginyagia mieri 6 mieri ena haya ni ndandike 6 so from 4 months niyo mieri 6 niyo etagwo average ni kuga ciana cio nyingi ungiwa population ya twana tuothe ni gukora tuingi tukumera na mieri 6 no hari twana tu tuothe ni gukora tunini ni twamera tena muno na mieri ena na tungi tunini ni twaikara nginya mwaka etagwo okono rikane mathabu twathomaga metagwo Gaussian curve of probability ugaga head kindu ria muno kianjage kinini no gikuoneka muno he handu gikuonekera gatagati-ini gicoke githie kinyihe Gaussian curve of
probability ndiatihagie mathabu Nĩ? ugo ndianyitire Muthio thomega to ihũthĩkaga kila mahali na nĩ nyendaga ona andũ aya nini makĩmenya kĩrĩa gĩothe ũrathomithio no ũgakĩhũthĩra by the way tondũ nĩ wagĩtuĩka ndagĩtarĩ nĩ ũraremwo kwĩra mũciari mwana wake amera magego nĩkĩ na mĩeri ĩna na wa mũrata wake aramerire na mwaka ũmwe macoke mauga cukuru tũrathire mũcemanio wa ciana tũrakora ciana cia kĩrathi kĩu ciothe itirĩ iramera magego no wakwa nĩ kahakoragwo na rĩrĩ kamithi kangĩ ndagĩtarĩ haha watũra ũhoro wĩgiĩ oral face development na ona kana nginya ũhoro wa eruption na kĩ kamithi ndagĩte kamithi kana ta kamaheni ũguo tondũ andũ maugaga atĩ twana twa mũtũhĩ nĩ tũciaragĩrwo na ũhoro wa magego gũkĩra twa tũirĩtu ndiĩ kana wanaigua ũguo andũ nĩ meranaga ũguo no icio ciothe nĩ myth kana nĩ mũhuhu magego maku mwana waku kũmera kana makamera tene kana macereirwo ĩyo ĩkoragwo genetically controlled koguo nĩ genes ciaku na cia mwana ũcio na genes iria oete na icio ndũngĩcigarũra ona wa kahĩĩ kana wa kairĩtu icio ndũngĩcenjia koguo magego matirĩ gender mameraga kũringana na genes iria ciho okorwo nĩ cia gũteng'eria igego rĩmere mwana waku egũkinya mĩeri ĩna amere magego nake agĩkinya mĩaka ĩna agakorwo anjĩtie gũkũrũka magego na aya angĩ mageterera mĩaka ĩngĩ ĩrĩ nginya macenjie irathi maita merĩ magĩthiĩ kũrĩkia ũyũ akĩrĩkia kũmera magego mothe angĩ nĩ hĩndĩ maranjia na no nginya rĩu nao mandagĩtarĩ makamenyaga mathabu mau mothe nĩgetha ũkahota kũmĩria mũciari na ũkamwĩra mwana waku ndarĩ na thĩna bandi-inĩ kana ngurubu ĩno ya ciana iria ikũra tene acererwo mũno ũkamwĩra ndarĩ na thĩna nĩ twĩtĩkĩrĩtie ciana imwe ikorwo bandi-inĩ ya gũcererwo na arĩa moka hau gatagatĩ nĩ waingĩ biũ rĩu acio matikoragwo na kĩũria tondũ hau nĩho ciana nyingĩ imeragĩra mĩeri 6 ngwĩ ciana nĩho ũkũrĩtie mĩeri 6 good rĩu rĩ harĩa screen-inĩ wa njĩra hena maũndũ kwenda gũtũthomithia ndĩrenda tũthiĩ rĩu twana twanjia kũmera magego ma kerĩ ma mbere twameta mairia na matirĩ mathĩna maingĩ na nĩ twera mũciari ahurũke eterere mwana wake akũre wega arorage tu ũhoro wa ũrugarĩ na mwana hihi gũkĩrwara na icio ciothe nĩ nyendaga kwĩra aciari a twana tũnini kana kanini gatirĩ mĩrimũ mĩingĩ gatangĩkorwo kena special problem twana tũingĩ tũroraga tu ngaĩ na nda na ngaĩ nĩ tondũ tũgũtinda rĩu tũkĩhũrwo nĩ karũhuho kanini nĩ twĩhumbũririe ngaĩ ciaimba mwana ũcio no ũrugarĩ agĩa na mwana ũcio atwarwo kwĩ ndagĩtarĩ mwega pediatrician nĩ akũmenya icio no ngaĩ na amũthondeke nda nĩ twauga nĩ kũrĩa gĩko o icio igĩrĩ tu kanua gatiganwo nako nginya mwana ũcio agakũra kanua kana kanini tigaga thĩna keho kagĩa ho getwo ka fungal infection kanua na nĩ kana kanini gagũciarwo tũu ti tũingĩ mũno na no ho rũrĩmĩ rũngĩkorwo rwĩ rwerũ mũno ũgakora kana kau rĩu nĩ gabatara konwo nĩ ndagĩtarĩ wa ciana na hihi kaheo tũtawa twa gũtatĩria twa kũnina fungal infection kuma hau nĩ hinya mũno mwana ũcio ũcemanie na mũrimũ ũngĩ tiga nĩrĩa gagathiĩ cukuru ona itanathiĩ harĩa ndaririkana twana twaingĩra cukuru kana twĩna mĩaka 2 gũthiĩ 5 na hihi twana tũtũ tũngĩ twao tũciaranĩirwo nĩ tũthiĩte cukuru nĩ tũrehagĩra twana tũu ka viral infection na ka viral infection kau gakoragwo ge kahoma ka mbere getagwo primary herpetic gingival wewe at primary herpetic gingival stomatitis primary nĩ kuga nĩ ya mbere andũ ngũcia nĩ maigua thirikari gĩtinda ikĩina ũhoro wa primary health care na primary school primary nĩ kuga kĩndũ kĩa mbere koguo ĩno ĩkorwo ĩ homa ya mbere kana kau karagĩa herpetic nĩ kuga ĩrehagwo nĩ ka virus getagwo herpes na ka virus kau getagwo herpes simplex na nĩko gatũmaga waneneha ũkagĩa tũronda haha kĩromo-inĩ herpes zoster ti herpes zoster nĩ tofauti virus nacio ciĩ family nyingĩ mũno ga family ga herpes simplex ngwĩcia ngĩigua rĩtwa simplex nĩ kuga simple simple nĩ kuga nĩ ka virus gatiuma na ũru no homa gatũmaga mũndũ agĩe na homa ĩyo mĩgĩaga wĩna mĩaka 2 gũthiĩ 5 na andũ aingĩ matimenyaga na kana kĩrĩa gekaga kokaga kagĩa ũrugarĩ o rĩmwe gakalusa appetite o rĩmwe gatirĩ na thĩna ũngĩ no kana gaku nĩ kanjia kũhiũha ndũramenya nĩkĩ na nĩkĩo twana twendaga gũtwarwo gwĩ professional pediatricians tondũ gakĩnina thikũ 2-3 na ũrugarĩ ũcio nĩguo gacokaga gakaromboka kanua o rĩmwe koguo gũtirĩ hĩndĩ kakanjia na kũromboka kana kanjagia na ũrugarĩ mũingĩ mũno thikũ 2-3 no gatironeka thĩna ũngĩ kanina thikũ 3 gakaromboka kanua na gakanjia gũtunĩha kĩni kana kau gakarega rĩu nginya kũrĩa tondũ nĩ karaigua ruo
na kĩni kĩu gĩkũra nginya gĩkahumbĩra magego makorĩra na mwana wako ararĩ na magego rĩu ũkona ndũramona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu virus ĩno ĩihũrĩte kanua yendaga kwĩ manifest kanua mũno na nĩ kwĩthiaga ĩkaingĩrĩra kũu ĩkaingĩra thakame-inĩ ĩgathiĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo trigeminal nerve trigeminal nerve nĩ ĩrĩa sensaga wehutia gũkũ kana wakunywo koguo virus ĩno rĩu rĩrĩa kana kanina cycle ya thikũ 5 ka manage wega tondũ gekagwo kĩndũ gĩtagwo symptomatic management gathondekagwo symptoms tondũ rĩu virus ĩyo rĩ yuma primary ndiuma na ũru na ndĩrĩ ndawa koguo wagathondeka symptoms ithia ũrugarĩ ũgathira gakaheo irio cio cia maĩ ũcũrũ iria hĩndĩ ĩyo gatingĩrĩa kĩndũ tondũ magego nĩ mahumbĩrirwo nĩ kĩni kĩimbire na gĩatunĩha biũ karomboka gũtirĩ kĩndũ karenda gĩikio kanua rĩu no ũkaheire tũindo twĩna cukari tũjuice tũindo ta tũu gathira face ĩyo ya kũrwara neni na kiumia kĩmwe kana ciumia igĩrĩ nĩ ũkora kana gaku rĩu nĩ kanjia kũhona kĩni nĩ kĩanjia kũimbũka kũrĩa kũrarĩ tũronda nĩ twanjia gũthira mwana waku ahonaga biũ no virus harĩa ingĩrĩire thakame-inĩ ĩthire yehitha he kĩndũ kĩu ndeta trigeminal nerve na yehitha kũu na yathondeka kamũciĩ na yakira hĩndĩ ĩrĩa ũkaneneha rĩu wĩ mũndũ mũnene nĩguo ũkoraga wagĩa gathĩna ka immunity hanini kana kwĩna outbreak ya infections ya viral nĩ ũkoraga ka virus karĩa nĩ gokĩraga na gakaririkana na nĩyo homa ĩrĩa ĩtuthũkaga gũkũ mũndũ ĩkanjia na karonda hau ũkĩnina thikũ 2 nĩguo rĩu ũgĩa homa biũ maniũrũ rĩu makahingana ũgathiĩ ũkagĩa rĩu ĩrĩa ĩtagwo full blown flu na ũgakora nĩ ũkwĩrwo nĩ viral flu na hau nĩho twenda andũ magathiaga kwĩ mandagĩtarĩ moĩ tondũ nĩ ũkwĩrwo ĩno no flu ya viral na nĩkĩo ĩrakwambũra haha kona-inĩ na nĩ ĩgũthira wekwo the same symptomatic management ndamĩgweta tondũ yũkaga twana twĩna mĩaka 2 gũthiĩ 5 tũmwe tũkũreherwo mũciĩ nĩ arĩa akũrũ rĩrĩa mathiĩ kũu andũ aingĩ nĩ moragia spreadagwo na kĩ spreadagwo na kĩndũ gĩtagwo droplets koguo twana nĩ tũrathimũra cukuru twana nĩ tũrahaya na nĩkĩo twana tũtiĩroraga mũno twana no twana koguo droplets icio gaka nĩ gaitĩkĩrwo ciaingĩra kanua gaka kangĩ nĩ gacihuhia nako gagoka gaka incubate virus ĩyo ũgakora rĩu no kahe gaka kangĩ onako gatarĩ kararũa na mũno mũno ĩko nĩ karwarĩte yo primary no ikana gaku kena mĩaka 5 rĩ karwaraga kĩhoma kĩrĩa gĩa maniũrũ gĩa gũita kĩmira kũgĩa ũrugarĩ no gatikoromboka kanua karĩa karomboka rĩu nĩ gaka kanini tondũ nĩko kaheo primary gaka kangĩ karagia secondary reinfections koguo aciari mona ũguo nĩ wega ona kana gaku gatirarĩa nĩ kaimbĩte iromo nĩ kaimbĩte kanua gatware gwĩ professional dental surgeon so rĩu tũrũge tũthiĩ he ciana cia kũrakũra nĩ igĩaga magego maya metagwo permanent dental na ndĩ hau nĩ ndĩrenda rĩu nĩ nyenda kũgweta ũhoro ũyũ mũno wa ciana ici na nĩ ciingĩhĩte mũno magego maya rĩu ti mairia maya nĩ marĩa metagwo permanent rĩu marokire maramera marakũra magego marĩa mararĩho mairia na mwana akinya mĩaka 6 average ũrikane ntwarire ũhoro average mwana ũrĩa merire magego na mĩeri 6 akanjia gũkũrũkia na mĩaka 6 ĩyo ĩkoragwo ĩ coincidence njega mũno mwana ũrĩa wamerire magego na mĩeri 4 agĩkinya mĩaka 4 nake akanjia gũkũrũka magego nake ũrĩa waciarirwo nginya mwaka ũmwe no nĩ agĩkinya nginya mĩaka 7-8 atigĩtwo na angĩ ndarĩ arakũrũka koguo aciari matwarithanagia timetable ĩyo ũguo rĩrĩa mwana anjia rĩu kũmera magego maya ma permanent mĩaka 6 on average nĩ nyendaga aciari makamenyaga mwana ũcio agĩrĩirwo kũgayanio maita merĩ mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho nĩ tũcokagĩra ũguo mũno karaini kamwe kaume gatagatĩ ka maitho gatagatĩ ka iniũrũ na gatagatĩ ka magego gaikũrũkĩte ĩyo nĩyo ĩtagwo center line koguo igego rĩa mwena wa right kana ũrĩo rĩa mera nĩ agĩrĩirwo kũmera igego rĩngĩ mwena wa ũmotho na mamera matatiganĩte mũno hihi mĩeri 3 ĩna rĩmwe no rĩmere ũrĩa eterere rĩngĩ mĩeri 3 no mau merĩ mamera nĩo ninaga mwaka mũgima nĩguo mwana ũcio amere mangĩ merĩ rĩndĩ andũ marore haha mwena wa thĩ mwana ũcio nĩ amerire maya merĩ na nĩ acokire akĩmera maya merĩ metagwo lateral incisors na makoo mahanaine koguo gũtirĩ hĩndĩ gĩcicio gĩaku kĩagĩrĩirwo gĩkuonie mũndũ mũirũ mwena ũyũ na mũndũ mwerũ mwena ũyũ ũngĩkĩra gacicio haha gegũkuonia igego rĩrĩ rĩ mwena ũyũ na rĩrĩ rĩ mwena ũyũ ĩtagwo mirror image koguo mwana waku rĩrĩa amera magego merĩ nĩ ndĩrenda aciari makaroraga mũno tondũ he mwana omeraga rĩrĩ rĩmwe
na hihi rĩrĩ rĩgatigara rĩtamerete hena igego rĩa iria na makauga rĩtiakũrũkire kana twana tũngĩ nĩ rĩkuma hatigwo kĩng'uru na handũ ha kũmera igego rĩ mwana ũcio akanina mwaka mũgima ũkona nĩ amera igego rĩngĩ mwena wa ũrĩo na rĩngĩ mwena wa mũno koguo ririkane nĩ twatigwo hana mwanya mũgima ũtarĩ igego na ndenda aciari marorage hau mũno tondũ aciari nĩ magaga quacked at the right time kana gaka kena thĩna mũnene mũno na thĩna ũyũ watigwo gũu gũtiga ikarĩka mwana ũcio aneneha tondũ nĩ akoragia mwarekire ngũrĩ itarĩ igego rĩakwa rĩathire kũ aciari magakiuga tũtirĩ twa gũkũra kana ndũgũtirĩ rĩu ũkona gũtirĩ mũndũ ũraheana anja na rĩkĩo twenda tũmahe anja ũmũthĩ igego rĩa right na left matwaranage rĩatigwo thutha nginya handũ ũkore rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ rĩa mera kana rĩrĩa mekũriganĩtie to nginya hakohe ha mbere ona no ũkore nĩ haha ũguo ũkore rĩu maya nĩ mamera mothe na hau nĩ harũgwo na he mangĩ mamera hau thutha mwana ũcio mũrehe thibitarĩ na ihenya mũno he kĩndũ kĩhingĩirie igego rĩrĩ na magego mau nĩ hinya mũno makorwo matirĩ ho nĩ rea mũno atĩ wĩrwo mwana ũcio ndararĩ na igego rĩu aca ĩyo tũtirĩ tuona igego rĩu ta rĩu hawi mũndũ nĩ ararĩonera na nja nĩgetha rĩtuthũrwo nĩ gũthĩnja ũgathĩnja mwana kana tũbatiĩ gwetera the natural process tuga mwana waku anjia gũkũrũka magego mairia magego gũtwaranaga yes right and left na matitiganaga mũno mangĩtigana mũno nĩ mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ũkore rĩ nĩ rĩrakĩmerire no mweteire rĩrĩ na mĩeri ĩtatũ ĩna ĩgĩthira rĩ nĩ rĩgũka rĩmere mũciari agirwo kũmaka mũno rĩrĩa eterera ona rĩu ona rĩrĩ rĩa mwena ũyũ ũngĩ rĩa kerĩ nĩ rĩanjia kũmera na rĩrĩ rĩa mwena ũyũ koguo he igego rĩatigwo rĩrĩa matũire metereire hau nĩho thĩna mũnene ũkagĩra tondũ aciari nao ngĩmenya metereire nĩ megweterera nginya mwana akinyie mĩaka 20 rĩu tũtirenda ũhoro ũcio tũrenda mũciari amenye ũngĩkona mwana nĩ amera igego rĩngĩ rĩrĩa riuma rĩake rĩu nĩ twarũga haha ha mbere kana okorwo nĩ handũ mwena-inĩ nĩ mwarũga igego rĩmwe he rĩngĩ rĩoka thutha wa rĩu na he rĩmwe rĩtanamera teng'era mũno kwĩ ndagĩtarĩ professional na ndũgateng'ere wĩrwo weterere nĩ rĩkamera tondũ ndauga igego rĩu rĩtikamera angĩkorwo nĩ rĩarũgwo nĩ aya angĩ nĩ tuge rĩu nĩ ta mũndũ nĩ arũgwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wake gwĩka maũndũ ũmenye mũndũ ũcio hena thĩna handũ angĩkorwo nĩ rĩarũgwo nĩ mau mangĩ mararĩ thutha na marĩ thutha na mwaka mũgima na rĩu rĩmwe rĩtinakorwo rĩamera na nĩ mamera ũkamenya igego rĩu rĩ hatĩka-inĩ nene mũno kaingĩ ũkora igego rĩu nĩ kũhingĩrwo rĩhingĩirwo njĩra na igego rĩu rĩhingagĩrwo njĩra nĩ tũindo tũngĩ very common na nĩ njokete gũtuona mũno wĩra-inĩ ũrĩa wakwa twĩtagwo odontoms odontoms nĩ ũngĩtũrora tũhana tũmahiga no nĩ tũrathiĩ kũhana magego koguo tũkorwo twĩ tũnyamũ twĩtagwo tooth like nĩ mwĩrĩ ũgakorwo rĩu he andũ ũrariganĩirwo ũrathondeka tũmagego tũingĩ ũracoka ũrona tũu tũtirarĩ twega na tũtiagirwo gũkorwo ho koguo tũgatigwo hau saiti-inĩ ĩyo ũgakora hĩndĩ ĩyo twatigwo hau na maya mangĩ nĩ magerera njĩra njega mũno makora gũtiuma kĩndũ rĩu igego rĩrĩa rĩũkaga kũmera haha ũkoraga rĩhingĩirwo gũkũ thĩinĩ na rĩtingĩhetũka tondũ narĩo no rĩraigua andũ aya me haha rĩa anga nĩo mekwagĩrwo kũmera koguo mwana waku angĩkona kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo odontom nĩ ũgũkorwo kaingĩ agĩũka na igego rĩtamerete haha rĩmwe na o ũguo woria mwana ũcio ekagwo atĩa nĩkĩo twenda aciari mokage tene mũno tondũ tũintervenaga tũgeka some minor surgery tũkaruta tũmagego tũu tuothe tuma deformed na mwana ũcio woka tene twaruta tũu nĩ ũkora igego rĩrĩa rĩgũkwamĩte nĩ rĩhotaga gwĩtindĩka na rĩgoka na rĩkamera no weterera mũno nĩho ngwendaga rĩu tũke aciari arĩa metagia mĩaka 10 ũkoraga rĩu magego kĩrĩa mekaga makĩmera nĩmo metindĩkaga na mũri wamo na igego rĩkĩanjia kũmera rĩkorwo na kamũri kanuthu gagathiĩ gagĩkũra gagakũra rĩ narĩo rĩkaraiha gakũra rĩkaraiha ũngĩũka ũhingĩre igego rĩrĩ haha na nyamũ ici rĩkĩmera kĩrĩa rĩkaga rĩo rĩthiaga na mbere na gũkũria mũri na rĩkarĩkia na mũri ũcio ririkane nĩguo tũuga mũri ũcio rĩrĩa wakora nĩguo tindĩkaga igego rĩehehere nĩgetha wone ha kũraihĩra koguo rĩngĩhĩtia rĩikare gũkũ mũno ũkoraga igego rĩu nĩ rĩralucire kĩndũ gĩtagwo potential koguo mũri ũcio ũkũraga na ũkarĩkia atĩ ona ũngĩũka ũrute odontom ĩno mwana ena mĩaka 15 igego rĩu gũtirĩ hĩndĩ rĩkemeria rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩabatara gwĩtindĩka nĩ yathirire na rĩkĩrĩkia na rĩtitũirie hinya ũcio wa gwĩtindĩka ndagĩtarĩ ũkũrũgama oro hau nĩgetha nake mwĩroreri ndĩmwĩre ndagathiĩ handũ onake nĩ tondũ hatirĩ atĩ handũ hanene tũrathiĩ oro rĩu nĩgetha tuwe commercial break oro hanini tũcoke oro rĩu gĩcunjĩ gĩa gatatũ kahinda gatarĩ kũraya
Ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mareta kuhaririirie Inoro hwaini. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na kateli ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu waende ile safari. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema Kateos waende? President kurutira mukana turia ni mithuguru-ini ya miraa riri athingiriirio wendo wake hari kirima ndungia nyenyio. President araumire na ndege mugwanja okuri araumire aroka ararandi haha. Project ira turokire kuhingurirwo ya mbere ni kirathi kimwe kia 500,000 haha. Araugire ndahe contractor mieri iri ahingure hau nigetha ingirwo ni andu oguo araugire thoko thiini athi hari anja wa thoko ri arauga ndahe contractor na twaria nake mieri thiko naite iyo ni mieri 3. Mwawa aikari ale kipia kwagithia kiene thavari ya president makiuganira matereire mahinda. I've already directed police officers to work very, very closely with the NTSA officers to see to it that the laws governing the usage of our roads are strictly followed, and those who don't follow those laws are taken out of the roads and charged in accordance with the law. Matereva kurutiro mukana wa utevevu barabara-ini makiririria ruto marahinga cukuru. Akijera Esther ndakwenda ndukaingire ngari iyo ndugathie na ninge murenda kuigwa na ndigũthi na yale first day gukararia my brother ni tukurugama nao uhoro ucio wothe wa postmortem uhoro wa gukua mĩĩrĩ iyo kana thibitari. Na family ya andu atandatu aria marakwirire mutino-ini wa barabara Naivasha kugumirwo ni murigo wa kuhurukia endwa ao. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Feito Little Oil White 10 pack at 349 shillings. Feito Little Oil Pink 10 pack at 349 shillings. Born 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wewe diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana tuhurire thimo 0709 888 222. Ukawaigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Kajerai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi kiubu. Ukwenda atia mwana wakwa agurire na njakire wakĩigua mũriũ na toburoti o yothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited ukangutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere offices ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Mwathani nĩndarekerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, ndoka ndĩnyiĩtie ũtana ndoyo gĩmbĩ Jehova, amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, wee ũndokagĩria rwĩga rwa muoyo o rũcinĩ Ngai. Atĩrĩrĩ, ũrĩ
ndekaga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ ikũnjũke ngahota kuma gĩkanda-inĩ na ngoimagara ndoimagara ndũrekaga njikie ngundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ ũndiragĩra gĩthiri gĩaku ũihũrĩtwo nĩ nda amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwĩgĩra mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812*789#. Hingo ciothe we anjĩraga maũndũ megiĩ mũtumia wake, aranjĩraga matiguithanagia nake na atĩ matiendaine, na hĩndĩ ciothe anjũragia ũhoro wakwa na Toshu. Madam, why do Kamake? You know, this procedure is very easy. What you have to do is to complete the paperwork. That's it. As we will take care of the rest. Yude herege foko. Paki, nyundo. Mama, horia to shuthi muna ihenya no mwire oke ofisini tha ici. Please, igua. Anikwama. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. gicunjĩ gĩa gatatũ nĩ twacokereria na twĩna Dr. Peter Irũngũ aratũthomithia ũhoro wĩgiĩ kũmera kwa magego na kũmera harĩa magĩrĩire. Kĩrĩa ngwenda kũria nĩ atĩ nĩ mũtũrutaga kana tũtũ nĩ tuo tũragiria igego rĩmere na nĩkĩo twenda mũciari akoragwo maitho mũno na nĩkĩo twaheana time frame nĩgetha wona nĩ rĩarũgwo nĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩtarĩ raini ya rĩu ũmenye nĩ ihingĩre nĩ kĩndũ nĩgetha tũke tũtũrute ĩkorwo very minor procedure nĩ twĩraga aciari ũguo aciari matigeciria nĩ ũndũ mũnene wa gũthiĩ theater aca ũcio tũthondekagĩra o harĩa dental clinic-inĩ o mwana akĩmenyaga ona nĩ araigua ũrĩa kũrathiĩ koguo no kũgandia mwana ũcio agandagio hanini na ndawa ĩrĩa twĩtaga local anesthesia akaigua rĩu hau haimbĩte no ti haimbu such that twaingĩra hau thĩinĩ nĩ tũkoraga tũnyamũ tũingĩ na nĩ tũtũĩ ũrĩa tũhana na wĩra ũcio wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ professional tondũ nowe ũĩ nĩkĩ arona hau thĩinĩ andũ matigwĩciria nĩ kũrogwo tumĩte tũmagego tũingĩ aca rĩu nĩ twendaga andũ nao makamenya nĩ ũhoro ũcio nĩ wa resolve-irwo tondũ mandagĩtarĩ nĩ mathomire na tũgĩkĩmenya rĩu tene rĩrĩa gũtarĩ ũndũ rĩ matingĩamenyire nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mangĩakiugire maũndũ ta mau no thaa ici nĩ tũĩ thĩna nĩkĩ nĩ tũmagego tũtũ abnormal na tũkorwo twĩ tũmũ na tũkorwo tũhana magego na tũngĩ tũthiaga kũhana tũhiga tũbũrũgũtũ rĩrĩ tondũ gatirĩ na mũri rĩu tũkorwo tũkombainĩte ona no ũkore kangĩ kamwe tu kahana igego nuthu na nĩ kahingĩte njĩra koguo to nginya tũkorwo twĩ tũingĩ na wakora tũ odontomes tu watũruta wega na ũtũrute tene igego rĩrĩa rĩkũhingĩirwo njĩra nĩ rĩgwĩtindĩka thutha wa mĩeri ĩigana ũna tondũ wa ĩyo tugire eruption potential wakaocereirwo there is still hope koguo no ko mwana waku nĩ akĩrĩtie mĩaka 10 kana igego rĩu rĩakwamire mĩaka 5 mĩthiru no wega ũmũrehe gwĩ professional nĩgetha tũkwĩre ũrĩa tũgwĩka tũkũruta odontom ĩyo kana kĩrĩa kĩhingĩte njĩra tũcoke to enact kĩndũ gĩtagwo surgical orthodontics. Surgical orthodontics nĩ kuga magego ma mwana ũcio nĩ tũkũmoha na braces tondũ igego rĩu ũkorarĩ kũregeire gũkũ kĩni thĩinĩ rĩu kĩni gĩkĩ nĩ gĩkũhumbĩrĩte haha nginya haha na mwana ũcio ndarona igego rĩu ĩno nĩyo twĩtaga guided eruption na ĩno ĩthondekwo nĩ andũ mathomeire ta ithuĩ ũgakora nĩ tuoha indo ciĩtagwo braces magego maya mangĩ no wĩra ũrĩa mũingĩ ũkoragwo wĩ surgical nĩgetha tũingĩre hau thĩinĩ harĩa igego rĩkwamĩire tũthiĩ tũmenye ũrĩa tũkũrĩnyita tũcoke tũrĩohe na tũindo tũrĩgucie haha na kũgucia gũkũ rĩ ti kũgucia gwa gũkũra igego ti ũnyite ũrĩmwe ũgucie tondũ kũu nĩ gũkũra igego rĩrĩ rĩkĩragwo forces nini mũno na ciĩkĩragwo nĩ tũindo twĩkĩraga tũmwe nĩ tũmĩbira kagucũka nĩ karenda gũcoka harĩa ũkagucĩirie na gagoka gakĩrĩgucagia nĩ ta kũrĩthaitha ona twĩtaga nĩ kũrĩthaitha literally tũrarĩthaitha tũrĩikũrũke kahora na hĩndĩ ĩno rĩraikũrũka tũrenda rĩikũrũke mwĩrĩ ũkĩiguaga tarĩ guo ũrarĩteithia kũmera koguo rĩu tũthiũrũkaga hau tũgatukania mwĩrĩ tondũ ũngĩrĩgucia rĩmwe
no kugwa rigo gakanwa na mwana ucio ndangimera igego riu tondu rikanwa riu rienda rigucio kahora na hindi no tuthimaga uria rikomete tondu kaingi ni ugukora makomete na ngonjuru muno mamwe meuko marorete o mamwe marorete na thiini no nginya urithiururukie wega nigetha riuke rikuruke riingire haha thiini iyo ni etagwo guided orthodontics hena mbica ingi onayo no ikuonania uhoro wa ku guide magego mau na togo ino ikagwo riria muciari acererwo muno ino ni ingi ungira magego maya mothe ni mamerire no haha ni hatigirwo mwanya munene muno tari igego na riu mundu acererwo hanini niguo kora riu igego riu ritingihota kwimeria riu no rigirirwo ni professional dental surgeon na nitucoka tugakora thina ungi wa keri ungieterera muno igego riri mere ureke maya mangi mamere maya ni makuhanagiriria muno na maya ugakora mwanya uyu ni wanyiha no wakinya haha tondu ni uramaheire space magego matienda kuheo space ni mendanite muno riu menda kukuhaniriria nigetha mahingiririe ucio tarariho ri moe space iyo yake koguo ni ukora moikara muno no ukore mwana ucio na challenge igiri imwe igego ritiere ramera challenge yake ni atea nao ni moko kire me hakuhe kuhutania ri koguo ni twena ta kindu gitagwo space opening na ni ugukora ni twekira mwana waku kanyamuke haha urona kahana gathi freeing na wira wako ni gutindika magego maya mehanirire nigetha tucokie mwanya uria urari ho igego riri tucokere tuthie surgically turigire ku thiine turigucia tondu ungirigucia na hati handu uroka kurirehe uroka guikara koguo ni ukora ni kawira complex na nikio turenda guthomithia andu kuma tene riria mwana aramera magego hindi yo niguo ikorwo ira ithifio na niguo ikorwo ihuthu wona ni riatigwo thutha mweri umwe iri kana riathie muno riu ringi riuma thutha ni riamera na riu ritinamera ukahindi yo nigetha tweheria kiria giko blockete hau igego riu ni rikwirehe tondu maya mangi matire maramera muno no mwana uria ucereirwo muno onake ndukareke mwana waku agie kieha tondu twana tutu ni turemagwo kwaria muno twarora yangi othe mena magego mathaka muno riu tuo tuturatuthekagirirwo hihi tugigitagwo kana kena kinguru no kona kana kau gatire ndohoro ucio riu ni kuhinga kahinga kanwa no na matua guthekaga kagagwo kogu na ni wega kana kau karehwo turigucie na rikini na meri igana na mwana ucio akorwo agitheka ta ciana iria ingi atari na thina ona umwe so that is one problem eruption tumaundu tutari tunene muno no ti tuthaka muno gakora magego maya maku ni mathaka muno no he igego rio kahau ri hana kamuthece hau gatagati ino ici cietagwo congenital anomalies congenital ni kuga mwana ciarirwo nayo atana ciarwo ri he hindi mwiri utukanirwo athondeka nginya tumagego tutauma ho riu ngirora haha igego ri ni rio ria gatagati na ria gugukorwo rikitwarana na riri no hau gatagati mwiri no ariganirwo githondeka kanyamuke ho na gagiuka na gakimera ni igego fiu no ni igego ritagwo malformed ona ritiagwo gukorwo haha koguo ni ta additional na ritai na shape njega ero yetagwo mesiodens mesiodens ni tondu ye haha mbere ha mitheko na yukaga ikehandira hau igatindika maya makehanirira neno ni huthu muno mwana kaingi ni akumimera ari o munini kana o uria arakura ri na maya ni maramerete mukanjia kona mwana waku magego ni makanjia gutigana kubwe riatigirwo thutha riu ni riretha hakumira riu ni wega aciari mono uguo magoka gwi professional tondu magego mothe wira wa mutigukuru no nginya riu twambe tuhure mbica na tu confirm na tutare magego ma mwana o tuone meho mothe koguo uyu turona ni mundu utagwa gukorwo ho na hindi yo niguo toya ikinya hihi ria kuruta igego riri tugacoka riu tugacokania maya uria mekwagirwo guikara ko magego ma extra to how tu mamera haha gatagati no makore nginya kuria makamburu one maya mothe ni mamerete wega mundu akorage ena magego more than 32 more than 32 na hena rimwe rika mwena-ini kaingi methina kageria guku mwena-ini kana mwena uyu wa thiini neyo nayo ni tugati thina munene muno mundu amiona no wega oke thibitari na tamaya to nginya mahutio angikorwo gutire thina mararehe haha na ndiraigua ruo na matirathukia hau rimwe ni tuga twike kindu gita observation tuikare twiroreire no tungigikora he thina manjia kurehiha ni undu wa mikinyire kana ki hindi yo no ukore ni twakwa advice turute magego mau na ni maya extra na hau niho hendagwo ndagitari uramenya tondu
ndagoke mundu toy oke agukura magego maya mothe matatu na ndukagia na magego mangi tondu matiuma na uru no mundu umwe utegutarito woka ingira hau nicio ino nayo etagwo distal dens iri ingi ya mbere gwitagwo mesial dens mesial ni haha mbere distal ni na kuria thutha ini nigetha tuone humi no andu ni mamiui muno ino tumita crowding na crowding no thina tu wa kwaga kuiganira magego matinaiganira haria megukite ruthiarwa nyiha kana magego maingiha magego matiko maingihite magego makotu me manene gukira nyumba iria mangiingira njiraga andu tungiro tuihure haha andu 200 no turikinya handu nyumba ino ihure amwe mero riu no maikarie murango-ini hauja tondu nyumba iyo guthondekeirwo andu 150 na mwoka 200 wa 50 megwithinikiria na no nginya riu maikare na hauja koguo nyumba ino ya ruthia ni koragwo icetetwo ni jeans ciaku na magego mokaga magasetwo no jeans ciaku cingihitania hanini ukore itina twarana ukora ruthia ru ni rwanyiha magego maria mekumeraga mena surface area nene muno na thina uyu affectaga muno igego riri ritagwo canine na canine ni affectaga tondu yukaga mwisho biu andu aingi ni marigao ni kihumi yukaga haha kona-ini ya magego maya ma mithece yukaga hau tondu riri mwana munini ri magego maria manjagia kukura ni maya ma mitheko kana na miaka 6 magacoka magabuatwo ni makamburu na guku thutha riri Ngai ni augire riukage thutha-ini ndimenya niki no tondu igego ri nario ri murimu raihu muno taguo ungiona riumite ha muri wari ukinyite ha iniuru-ini rigwicia to ni rierirwo wira wario naguo ni munene muno ni rio ritaruraga tuindo tuothe tungirema maya riri ni rio koraga ona yongereria kutinia kindu ige ni kiarega ha mbere utwaraga haha kona-ini ukaruma na ino itagwo canine ko very sharp na ngwicia ni aheirwo wira ucio no ikiheo murimu raihu muno nigetha igitinia indo icio igakoragwo na hinya riri ni rio rimeraga mwisho biu mwana na kuma miaka 13 guthie na iguru riu ni rikoraga aya wothe ni mwokire uguo twauga nyumba ino mungiuka riu aria makinyire mbea cio matiaga ha guikara no riri to ni rioka mwisho rioka riu rigakora ni maraihurire hau na ritina handu ringimera no riigirire guku iguru wa kini neyo ndiko thina munene muno na ti magego kuingiha na ni kindu manageable mwana uyu no braces ekiragwo ta iria ingi tukuonete okorwo hena kamwanya kanini keho ni ugukora ndagitari ni auga riri ni rikuiganira ni megubangwo moko kanire o ria ndohi ngari ni mukora ni murabatara mundu andu mokoke hanini tu mundu muingire uguo niguo magego tumekaga tumera okokai na hau hanini na mokoke na ugakora ni ma accommodate uyu no ingiko njuru muno ni ukoraga riu ndagitari na manjia gwetha kuria kungi mangiruta space ya igego riu na ugakora ndagitari professional ni akuga he magego tugukura na haha thutha nigetha uyu aingire na matikuragwo mana guku mbere makorwo mana guku thutha tondu makome maingi etagwo compensation ni mundu umwe ni ari hathire wa uyu koguo ni gukora ino ni managagwo etagwo andu macita na riri tirio rirutagwo na ni njuru muno tondu ni ukora he mwana ukoragwo na humi mwena umwe no ungi magego make maigananite wega muno iyo nayo ni njuru muno andu gutengerera ati ni mathie kumiruta tondu kiria mekaga wikuruta iyo na hau makamwanya kanini ngwirire magego ni mendete muno gukuhaniriria koguo magego maya mothe manjagia guokoka magioka gwetha riu haha haratigirwo na ugakora mwana waku riu kiria tugwitaga midline kana line iria tucorire haha gatagati ni yoro ugakoraga riu magego maya gatagati ke haha na mwana akiaria aonekaga ta kanua gake karorete mwe koguo aciari matige gutengeragia ciana handu ati ni marenda ikurwo ri tondu ritikarite wega makariganirwo igego riria gukorwo rikiheana balance na riri koguo ndagitari mwega ni athia akamenya uria mekuheana balance atekuruta igego riu nigetha no turamera magego riu ngwenda tuone magego maya na haha he magego metagwo supernumerary riu riria ukwaritie uhoro wa magego gukorwo me maingi riu ukora condition teno na ndiri na uru no haria kanua ka mundu uyu kana jeans ciake ciongereire igego rimwe uria mundu angiruga wongerereirio ugereke nyongere cia mundu ungi umwe riu ni ukora mwana waku ni agia jeans ciake ni ciariganirwo magego ciakiria na ria ko igego ria fiu no riu rioka kumera kaingi ni ukora ritino na hakumera tondu riu naguo aya ni moe gwao no riu we ukire ucereirwo ria hanaria kumera kuria ritare ndu rikerwo riu ikara na hauja koguo ici citagwo super
supernumerary na itire thina cingĩkorwo ciũrĩte raini ũguo rĩ nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ professional nĩ akwĩra ici nĩcio tũkũruta ciehera hau maya nĩ megũikara wega tondũ no igego riuma extra na kaingĩ rĩtikona ũru na kũrĩ andũ angĩ me supernumerary ingĩ strange mũno cikoragwo ciĩra-inĩ wega ũgakora maigana-inĩ mothe ona ndũramenya nĩ kũrĩ ongererekete nĩ kũrĩ tarĩho mũndũ agakorwo na makamburu matandatũ ũgakora rĩu nĩ agĩa rĩu ici citagwo premolar ithatũ na makamburu matatũ rĩu icio nĩ posteriors ithathatũ na no wega tũmwĩra angĩkorwo no ũrarĩa rĩ kaingĩ ndakona thĩna na matirakũgia no nĩ hinya mũno ũkore cimerete extra na cikorwo ciĩra-inĩ kaingĩ no nginya supernumerary ikĩonja tondũ rũthĩa naruo rũtikorwo rwĩna extra rũthĩa rũtũraga rwĩ one size koguo magego nomo makona rumu ya kũingĩha kana kũnyiha na koguo maingĩha no nginya mage ha gũikara. Okay, good, thank you daktari. Na daktari agaikara thĩ tũkwamũkĩra gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Githomo kia umuthi mwana no amere magego na mieri 4 na hatire na thina oro wothe magego ma mwana nimo merutaga uguo ndukana kure mwana igego tene kia hinya andu amwe maugaga ati mwana akimera magego ni aharagwo no uhoro ucio ti wa ma mwana ri agikinyia mwaka umwe atari amera magego mutware kuri ndagitari wa magego akarorwo na tugicokereria tugacokia ngatho muno makiria at least muthi no athoma uhoro wigie magego na ndugaconokage kuguo niwe ijukumu yaku kuoya nigetha hote guthie guthondekwo magego na kaundu ndagitari aratinda agitucokerera guthie kuri mutaaramu ti mundu urahingurire biashara ira ti mundu urenda mbeca ate tu nigetha gutindie hau asha mundu yes ona mbeca ni njega but still ni arashaira uhoro wa ugima mwega waku wa mwiri nginya wa magego. Dr. Irungu ni kutoge gukora ithuĩ tũkoragwo harĩa Jogoo Road thibitarĩ itũ ĩtagwo Shine Dental Clinic nyũmba ĩtagwo Jogoo Road Plaza kũrigania na petrol station ya United Energy. Facebook page itũ ĩtagwo Shine Dental Clinic na email website itũ no Shine Dental Clinic. Gũtirĩ thĩna wa kanua ũtarĩ treatment. Ona gushiro na wamirimu ĩno ĩngĩ ngũmenyeka tene wothe nĩ treatment bata nĩ menyeke no riu ni hakanwa hau ni njui ati gutiri thina wa kanwa ta treatment na ni mathina manini muno ma kanwa tuthondeka na dawa manini muno mathina maria maingi mothe ma kanwa mathondekagwo ni ndagitari we mwene na moko make na kweheria thina ucio na ugakorwo na gutiri dawa afatara nigetha andu no matige guturagio na dawa na mundu ni urahitio ria aramuthondeka no arenda uture na dawa nigetha ahumbire mahitia maria mothe areka oko ni guthondekwo magego andu mathondekwo magego na matige kuigua ruo matige kwirwo makanywe dawa ikunia igima ati nigetha mahone niguo ngatho cia mwanya tugutigira hau na ni tukuririkanagia ati utonga munene ni wagi ugima mwega wa mwiri tondu no ugima mwega wa mwiri ni kuhota gwicereria mbeca no ugima mwega wa mwiri ni kuhota gwika maundu maria mothe ufataranagia na ndugutuika murigo kuri mundu ni tukwendete kwa iri.